Mũini Kelvin Maina no ũrĩa ũrakorirwo akĩhikania a few days ago rĩu nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri nditũ igũrũ rĩgiĩ Joy Janet. Kelvin Maina agĩtheria na gũkorwo akĩarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ the alleged relationship yake na Joy Janet. Kelvin Maina agĩtheria ndeto ici ciothe na for the first time addressing whether or not ke na Joy Janet makoretwo na ndũgũ. Na Kelvin Maina arĩtie ndeto ici thutha wa kuona Joy Janet okĩrĩirwo mũno nenda-inĩ. Kelvin Maina akĩyumĩria na gũkorwo agĩtetera Joy Janet na oho gũtheria ndeto ici ciĩgiĩ their alleged relationship. Na oho Kelvin Maina agĩtarĩria na kinyi ndũgũ yake na Joy Janet na ũrata wao. Na Kelvin Maina oho agĩitũrũra kĩeha gĩake agĩkiuga nĩaturĩtwo mũno nĩ kuona ever since rĩrĩa akorirwo akĩhikania Joy Janet nĩakoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno. Kelvin Maina agĩkiuga he has been receiving weird comments ciĩgiĩ Joy Janet ever since rĩrĩa akorirwo akĩhikania. Na Kelvin Maina agakiuga now he has to finally speak up na gũkorwo agĩtheria ndeto ici ciĩgiĩ kena Joy Janet. Na Kelvin Maina agakiuga atĩ contrary to what people assumed atĩ kena Joy Janet are lovers, atĩ mena ndũgũ ya kĩwendo. Na kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndeto iria irakoretwo igĩtherema nenda-inĩ atĩ Kelvin na Joy Janet nĩmakoretwo me hamwe. Na Kelvin Maina agakiuga aca, they were never together as lovers na Joy Janet. Na Kelvin Maina agakiuga they were just friends. Na oho Kelvin Maina agakiuga acio maragĩkoretwo makĩhana ta marathekerera Joy Janet nĩ kuona atĩ Kelvin Maina rĩu nĩahikania. Kelvin Maina agĩkĩmera ona hatirĩ na bata tondũ they were never lovers, gũtirĩ hĩndĩ marĩ makorwo me hamwe na koguo of course gũtirĩ handũ marakĩrĩ mahikanie. Na Kelvin Maina shared this message agĩkiuga this gorgeous lady Joy Janet Kenya has been a good friend close to 3 years now. Most of you assumed we are lovers, but the truth was nothing was happening beyond normal friendship. I'm among the first people she would feel okay to share her music with before most of you listen or watch on YouTube just to seek an opinion, and the vice versa happens. It really pains me when I go through comments and find some weird things written just to hurt her. Oi, onake nĩarĩ ngoro ta yanyu. Kindly stop humiliating her. Kelvin Maina agĩtheria ndeto ciĩgiĩ kena Joy Janet na oho clarify atĩ they only had a normal friendship, gũtirĩ hĩndĩ marĩ makorwo na ndũgũ ya kĩwendo. Na thutha ũcio ona Joy Janet arakorwo akĩyumĩria na gũkorwo agĩcokeria Kelvin Maina ngatho mũno nĩ gĩko gĩkĩ gĩake kĩa mwanya gĩa gũkorwo agĩtheria rĩtwa rĩake. Na oho agĩtarĩria atĩ they were never lovers, aca mararĩ o arata tu. Na Kelvin Maina agĩtarĩria atĩ kena Joy Janet gũtirĩ hĩndĩ marĩ makorwo na ndũgũ ya kĩwendo. Na agakiuga kũrĩ acio marakoretwo magĩũkĩrĩra Joy Janet magĩkĩmwĩra atĩ nĩatigwo, atĩ Kelvin Maina rĩu nĩahikania, agĩkĩmera aca it is now time they stop, tondũ nĩagĩkĩmera na gũtarĩria ũma agĩkĩmera they were never lovers, they only had a normal friendship. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.